Congo nĩguo bũrũri wa kerĩ ũrĩa mũnene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na nĩguo bũrũri wa mũthia kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika irathĩro EAC. Makĩria ya ũguo, nĩguo bũrũri ũrĩa ũtongoretie harĩ wenji wa mahiga ma goro ta cobalt, ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũthondeka indo iria ihũthagĩra thitima na nginya copper. No na kũrĩ na mawega maya mothe, bũrũri ũcio ũgũmĩirwo nĩ mbaara kwa ihinda rĩa mĩaka 30 rĩu. Mwaka ũyũ tu, mbũtũ 13 cia ũgitĩri nĩ ciũragĩtwo, itũmĩtwo bũrũri-inĩ ũcio wa Congo kũgacĩrithia thayũ, rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN, na nginya ngwatanĩro ya mabũrũri ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika SADC. Mbaara ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ gatagatĩ ka mbirarũ cia thirikari ya Congo na gĩkundi kĩoĩkaine ta M23. Gĩkundi kĩa M23 kĩagĩire rĩtwa rĩu thutha wa gĩikaro gĩa thayũ kĩrĩa kĩabangĩtwo tarĩki 23 mweri wa gatatũ kũrĩ mwaka wa 2009. Hau kabere gĩkundi kĩu gĩetagwo National Congress for the Defense of the People CNDP. Gĩkundi kĩu kĩombirwo thutha wa njũragano cia bũrũri wa Rwanda mwaka wa 1994 thutha wa mbaara gũtumũka gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Hutu na Tutsi kũrĩa andũ 800,000 moragirwo. Nĩcio njũragano iria njũru mũno na cia magigi cianahanĩka gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kumana na mbaara cia kĩndũrĩrĩ. Gĩkundi kĩa mbũtũ cia Tutsi nĩ ciorire bũrũri wa Rwanda thutha ũcio na kũingĩra bũrũri wa Congo na kwanjia kũrũa na mbũtũ cia bũrũri wa Congo, na nocio ciacokire gũtuĩka M23. Mbaara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩarahũka na kũhorera mahinda kwa mahinda, thirikari ya Congo ĩkĩmenereria thirikari ya Rwanda nĩ kũhũra njeki mbũtũ cia M23, ona gũtuĩka thirikari ya Rwanda nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana na ũhoro wa atĩ nĩ nyitaga mbaru mbũtũ icio. Ona kũhana oro ũguo, mabũrũri ma Amerika, Ngeretha na nginya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ makũmithĩtie Rwanda nĩ kũnyita mbaru mbũtũ icio. Kwa ihinda rĩrĩ, mbũtũ icio ciugĩte nĩ ciĩgwatĩire mũciĩ wa Goma, ũrĩa ũrĩ irathĩro rĩa bũrũri wa Congo, kũrĩa gũikaraga andũ makuhĩrĩirie milioni 2. Makiri ma andũ nĩ mathamĩte na gĩkũragwo kumana na mbaara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mambo ni mengi, watu wamekufa huko, risasi, milio ya mabomu ambao ni vitu hatujawahi kuvisikia nchini kwetu. Lakini safari hii huko ndo tumevisikia, yani ilikuwa ni hatari, ni balaa. Tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia sasa hivi. Kuri mwaka wa 2012, mbũtũ icio cia M23 nĩ ciegwatĩire mũciĩ ũcio wa Goma, ona gũtuĩka nĩ ciacokire kũhotererio nĩ mbũtũ cia thirikari ya Congo. Chairman wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro nĩ orĩtie kũgĩa na mĩario ya thayũ na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. Ũmwe wa maũndũ marĩa maratũma kũgĩe na mbaara Congo nĩ ũtonga wa mahiga ma goro marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio. Mbũtũ cia M23 nĩ ciĩgwatĩire kware cia kwenja mahiga ma goro marĩa marĩ rũgongo rwa bũrũri wa Congo na kwendia mamwe ma mahiga macio bũrũri-inĩ wa Rwanda, kũrĩa mbũtũ icio irathondeka makĩria ma ciringi milioni 100 o mweri. Rĩu mwĩhoko wa mũingĩ wa Congo na mabũrũri ma Afrika irathĩro nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa thayũ bũrũri-inĩ ũcio, tondũ moritũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio maya gũitĩkĩrĩra nginya mabũrũri marĩa marigainie na Congo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.